mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo ingĩmenwo nĩ aratothe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩ ĩno nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio nĩ irĩndĩ iria ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa hingagia ciĩranĩro nguga Saitani arohotwo mũcukani ũrĩ hitho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Sayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru mwathani gwa tha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Amen, amen. Ngai amũrathime. Ruma rwĩmbo rwa kũmũtayarisha na nĩgetha Ngai witũ akorwo arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana arĩa mwĩ mwena-inĩ wa YouTube yakwa Bishop John Gĩthirĩ na arĩa mwĩ mwena-inĩ wa Facebook page John Gĩthirĩ, Bishop John Gĩthirĩ na mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩegũtũteithia na nĩegũtwĩka maũndũ mega na ũhotani wa Ngai witũ nĩũkuonekana. Twĩ thĩinĩ wa nyĩmbo cia kĩroho rwĩmbo namba 163 mwathani igua tha ndikahotwo. Ngai atũiguĩrĩre tha tũtikae kũhotwo nĩ ndaimono, tondũ ndaimono no iĩgĩrĩre handũ-inĩ o hothe, Saitani no aingĩrĩre handũ o hothe, no Ngai atũiguĩrĩre tha tũtikae kũhotwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai witũ nĩũkuonekana na hinya wa Ngai witũ nĩũkuonekana na maũndũ mothe nĩmegũthiĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Rwĩmbo nĩ namba 163 nyĩmbo cia kĩroho, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩegũtũteithia tũkĩgoca hamwe na tũkĩinĩra Ngai witũ hamwe, tũthaithe Ngai etĩkĩre ndakareke tũhotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, tondũ Saitani ndarĩ handũ ataraingĩrĩra, Saitani ndarĩ handũ atangĩgera, Saitani ndarĩ njĩra atarona, na nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai tũthaithe Ngai etĩkĩre Saitani ndakone handũ ha kũingĩrĩra ũtũũro-inĩ witũ, Saitani ndakone handũ ha kũingĩrĩra mĩciĩ-inĩ itũ, Saitani ndakone handũ ha kũingĩrĩra biacara-inĩ citũ, nĩgetha Ngai witũ atũhonokie, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũhonokio nĩ Ngai, nĩ ihinda rĩa kũririkanwo nĩ Ngai, na nĩ ihinda rĩa kuma gĩtuamba-inĩ. Ũguo nĩ tha tũretie rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie tũtikae kũhotwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkũina kahora na ndĩretĩkia no ũkũrathimwo nĩ Ngai. Mwathani gwa tha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ, nĩ rwa ng'aragu na nyota, Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio, Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo ingĩmenwo nĩ aratothe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria
ndukandige ndi thino nigukorwo ndi o muthini ngoro yakwa thiini nigenaga muno muno nikunjiuria roho urogoco urokumio nĩirendeirie Mũhonokia Jesu witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa hingagia ciĩranĩro nguga Saitani arohotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Sayuni gĩkeno tũkona igũrũ kwa Jesu twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru Mwathani igua tha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mũhonokia Jesu witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa hingagia ciĩranĩro nguga Saitani arohotwo mũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Sayuni gĩkeno tũkona igũrũ kwa Jesu twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake mwaki-inĩ mũru Mwathani igua tha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo ingĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩno nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ Roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩno nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni ngoro yakwa thĩinĩ ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai kĩgongona gĩtheru we Ngai kĩgongona gĩa ũthingu we Ngai kĩgongona kĩa ũhoro wa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi we ũiyũrĩtwo nĩ tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakũhoya ũtukũ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ndĩrĩ thĩinĩ waguo nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ wega Ngai nĩ tondũ we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ kũrĩ ruo wĩra-inĩ ũyũ Mwathani nĩ kũrĩ mĩigua mĩambe mũthamaki wa thamaki yambagwo njĩra-inĩ ĩkambwo cikaro-inĩ ona itindo-inĩ no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ mega motugi Ngai ũrĩa ũtacenjagia Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga we nĩwe ũĩ ngoro ĩno na meciria maya makwa
we niwe ui mwiri uyu wakwa uria utariĩ, we niwe unjui makiria ma uria ndiũĩ, no nindakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia. Thĩno yanarigwo na yanaga gũtaũkwo, arata manarigwo na managa gũtaũkwo, no we nĩ ũtaũkagwo nĩ wĩra ũyũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ werire arutwo aku ndamũrekia gĩthaka kũrĩ njũĩ ndĩani. No gũtirĩ njũĩ njũru ta andũ mena mwĩrĩ na thakame, gũtirĩ njũĩ njũru ta andũ marathiĩ na magũrũ, nĩ tondũ nĩ mathũkagia na nĩ maharaganagia. No Ngai ndakũhoya ũtũhe ngoro njororo ta nyama, ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwĩrire mũthenya wa ira. Nĩ wega ndahoya ngoro ya thayũ na ngoro ya gĩkeno. We Ngai ũiguaga tha, iguĩrĩra meciria maya makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, mũthamaki wa thamaki. Reke njiyũrwo nĩ wega waku na njiyũrwo nĩ gĩkeno gĩaku, nakĩo gĩkeno gĩkĩ kĩanginyĩrĩra kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Reke gĩkinyĩrĩre arĩa Ngai kĩgongona kĩama marĩ YouTube-inĩ, gĩkinyĩrĩre arĩa marĩ Facebook-inĩ na page-inĩ. Nĩ njũĩ roho wa ũiru nĩ wĩhandaga na ũkarũgama, nĩ njũĩ roho wa gĩthagathago nĩ wĩhandaga na ũkarũgama, no nĩ ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, roho wa ũiru ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama wagĩire thĩinĩ wa Kaini, nĩ kũraga oragire mũndũ ũrĩa maciaranĩirwo. Ũguo roho wa ũiru ndũrĩ kĩndũ ũtangĩũraga, roho wa ũiru ndũrĩ mũndũ ũtangĩnina, roho wa ũiru ndũrĩ mũndũ ũtangĩharagania. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ we ũtũraga muoyo o ta ũrĩa ũtũire. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩra ũyũ tũtingĩhota kũruta na ndingĩhota kũruta ũtahotithĩtie. Ndaneana andũ aya moko-inĩ maku Mwathani, ingĩkwĩra nĩ metereire kuma kanua-inĩ gaka gakwa, na ndũngĩhotithia kũmera ũndũ ũtekĩrĩte ũndũ. Nĩ ngũhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ ngũhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũthamaki wa thamaki. Thĩno yanabangĩra gĩkuũ no gĩgatĩra, thĩno yanabangĩra mĩrimũ no ĩgatĩra, thĩno yanabangĩra maũndũ moru no ũkamatĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, we nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, we nĩwe mũruti wĩra hamwe nani, na wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ wakwa Mwathani ndũrĩ hĩndĩ ũgathira ũtagĩrĩte kanitha waku. Hona tũngĩkoima thĩ ĩno Mwathani, tũkuma tũrĩ o wega-inĩ waku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtungata ũyũ nĩ waku mũthamaki wa thamaki. We nĩwe tũgocaga na nĩwe nyambararagia, ndikainamĩrĩra mĩhianano mũhuro ũyũ wa riũa, ndikahoya Ngai nyeni mũhuro ũyũ wa riũa. No nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũhotithagia andũ aku, hotithia mahinda maya, hotithia ihinda-inĩ rĩrĩ, ĩkĩra ngoro ĩno yakwa hinya, ĩkĩra meciria maya makwa thayũ, ĩkĩra rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ciugo ciumanĩte na kũrĩ we Mwathani. Nĩ njũĩ Saitani atwethaga ũtukũ na mũthenya, Saitani anjethaga ũtukũ na mũthenya, Saitani ethaga wĩra ũyũ ũtukũ na mũthenya, no nĩ ndakũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ruo rwa ngoro thĩinĩ nĩ ũrũĩ, meciria matũkũyanu nĩ ũmoĩ, mwĩrĩ rĩrĩa ũhiũhĩte ũgakana makano ta ũrĩa Macakaya ithano ĩroiga atĩ Ngai kĩgongona kĩa matu thingatĩtwo nginya makano-inĩ maitũ. No nĩ ndakũhoya na nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũhoya na nĩ ndagwĩtigĩra mũno, nĩ tondũ we nĩ ũhotanaga. Ihoya rĩakwa nĩ ndigatorio nĩ ndaimono, ihoya rĩakwa nĩ ndikanatorio nĩ thĩ ĩno, ihoya rĩakwa nĩ ndũre ngwĩhokete na ndũre nyumbũrĩte maathani maku marĩa matacenjagia kana matagarũrũkaga. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩranyuĩra gĩthima-inĩ gĩkĩ, mũthamaki Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩwe ũmanengeranĩte moko-inĩ makwa, nĩwe ũmanengeranĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. We nĩwe mwambĩrĩria kĩgongona gĩa Theophilus Church, we nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ, we nĩwe waheire nginya meciria ma TV ĩno, we nĩwe waheire meciria nginya ma kĩgongona. Ũguo wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ ndũngĩninwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, wĩra ũyũ ndũngĩninwo nĩ Saitani, wĩra ũyũ nĩ waku mũthamaki wa thamaki. Reke njagwo ho we wonekane ho, reke ndungata ici ciagwo ho no we wonekane ho. No rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ ngwenda
gĩthima-inĩ gĩkĩ andũ aya maruta gĩtuamba-inĩ kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo. Gĩthima gĩkĩ tondũ nĩwe weire, hithe tiwe muoi wa gĩthima, muoi wa gĩthima ndarĩ mũrata, no rĩrĩa kĩoima maĩ na kĩambĩrĩria kũnyuo nĩagĩaga arata aingĩ. Nĩndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, noguo arata maingĩha noguo thũ ciaingĩha. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, gĩtuamba-inĩ kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo, harũrũka nĩgetha ũtũthengie thĩinĩ wakĩo. Ruo rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo nĩ ũgũtuohora nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mahĩndĩ manoma Mwathani, no we ndũiguaga thithi na nduonaga thĩna. Ũgĩũka gũtũũria mahĩndĩ maya muoyo, ũgĩũka kũmacokeria mĩhũmũ. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Mũgambo ũrĩa ngwaria ũkinyĩrĩre andũ aya, ndigwĩtigĩra ndaimono hamwe na wĩra wacio, ndigwĩtigĩra Saitani hamwe na araika ake a nduma a maheni. Ngũgoca Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia, Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũthingu. Thĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rũgendo rũrũ rũgĩaga hinya nĩ ũndũ wa andũ a nyũmba ya mũndũ, nĩ ũndũ wa andũ arĩa makuhĩrĩirie mũndũ, nĩ ũndũ wa arata a mũndũ. No nĩ ndakũgoca we Ngai wa igũrũ, tondũ acio no amuku a wĩra waku kĩũmbe. Habiri ndecirĩtie mũndũ wa nyũmba yake no amũthiĩre, no nĩ ndakũhoya we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ wahonokirie Ngai kĩgongona kĩa ma, arĩa nĩ ũhonokagia Mwathani arĩa makwĩhokete na arĩa magwĩtaga. Thakame yathirio na yarĩra tĩri-inĩ, Jehova mũthamaki wa thamaki, ĩkĩũria kũrĩrio yaku yaitĩkire mũtharaba-inĩ, ĩgĩkua mehia ma kĩrĩndĩ. Nĩ ndagũtĩĩa we mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ andũ aingĩ marĩ na ruo, andũ magereire mathĩna-inĩ, andũ magereire mũrigo-inĩ mũritũ, matitikĩte mĩrigo mĩritũ, no nĩ ngũkũgoca tondũ nĩ ũkũmaũra. Kiumia gĩkĩ nĩ ũkwaũra andũ, roho wa ũiru ũrĩa wanarũgama mbere ya andũ, Jehova nĩ ndaũharagania. Andũ aya manaharaganĩrio maũndũ maritũ, andũ aya manaharaganĩrio maũndũ manene, roho wa kũharagania wĩra waku nĩguo ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Githĩ ti wĩra wa moko maku, githĩ ti wiguo ũratwĩrorera ũrĩ bũrũri wa nanja, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũrĩ nĩ wĩra wa moko maku. Ndũkanareke ndaimono iharaganie wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũhandĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Ngai rĩ, reke kĩnyuĩre maya andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũharĩrĩirie mahinda ma marigĩrĩrio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũrĩ athuri twanegũtha gĩthũri, kũrĩ atumia twanegũtha gĩthũri, no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha na ũhe gũkwambararia Mwathani. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa itinde iria ũrekaga andũ aku matinde. Maũndũ marĩa ũguũrĩtie nĩ ũguũrĩtie, maũndũ marĩa wonanĩtie nĩ wonanĩtie, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa matu-inĩ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndakũnenehia mũno na ndakwĩhoka mũno, ndetĩkia ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa andũ aya nĩ ruo ũnguithĩtie, nĩ ruo wĩkĩrĩte ciande-inĩ ciakwa. Ruo rũrũ nĩ rũnene, kanitha ũyũ waku ũraigua, andũ aya aku makuĩte, ruo rũrũ rũthengie. Angĩ maikirio gĩtuamba-inĩ nĩ atumia ao, angĩ maikirio gĩtuamba-inĩ nĩ athuri ao, angĩ maikirio gĩtuamba-inĩ nĩ ciana ciao, na angĩ magĩikio nĩ aciari ao, angĩ momire na matiarĩ akũma tondũ nĩ maharaganĩirio cioneki ciao, nĩ maharaganĩirio njata ciao. No wewe Ngai, we Ngai ũrĩa ũroka gwĩka maũndũ manene, we Ngai ũrĩa ũracokia riri, we Ngai ũrĩa ũracokia ũhotani, we Ngai ũrĩa ũracokia hinya. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ngĩrekereria kĩrĩa ũkwenda andũ aya maigue na manyite, harũrũkia hinya na ũnene waku kũgerera roho-inĩ waku mũtheru ũrĩa ũratũtigĩire arĩ mũrutani, nĩgetha njarie mũgambo waku, njarie kanua gaku Ngai, kĩrĩa nguohora ohora, kĩrĩa
ngwira theria na kiria guoha wohe ni njui andu managomana makienda kung'aurania wira uria wambiriirie no ni gutia Ngai wa iguru tondu wanaguoria maundu methiri-ini wanaguoria maundu mahithe ni gutia Ngai wa matu-ini ni tondu wanaguoria wewe Ngai uguoragia guoria andu a maundu maria mahithe guoria andu a maundu maria mehinya no reke utungata waku ugacire thiini wa ndungata ici Mwathani ndambararia moko makwa na iguru muthamaki nginengera na aria mari YouTube-ini nginengera na aria mari Facebook-ini maya ti macindano ndi namo maya ti macindano ndi namo no ni mugambo waku ngwaria ukinyire andu eri kana atatu ukinyire andu eri kana atatu kanitha waku ukinyanire uria thiini wa kiugo giaku ati andu aria eri kana atatu makagomana uria makahoya ni ukamaigua ni tukire tugakira atatu ona thiini wa wabici-ini no mugambo uyu ni ukinyirire andu aku ni tondu ni kanitha waku uhaririirie na aria mohetwo meciria aria mohetwo miri aria moheirwo ciao aria mohetwo ni magongona Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ni matu maya na ni mekuigua ni ngurathira mahindi maya na ni mekuigua Ngai ni ngurathira andu aku no kugo niguo gukana thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mweru kumakania githe kuyo hugira andu aku ta kindu giaku kierera na digiri ni kikirata githe kwahoire digiri igatumura kanua kayo na mwaki wa roho mutheru ikiaria na ikiuga bara mwatire hithe kimia digiri iria yaku utuirie thiaga nayo kundu guothe ni uri wona ngwikite uguo ringi gwakinyanire ni wahuthirire digiri nie ni ungwiriire mutharaba-ini kanua gaka gakwa kahuthire kiria nguona wone kiria nguohora wohore kiria nguoha wohe thiini wa ritwa ria Jesu na ndiretikia we Ngai ni wega muthamaki wa thamaki ni wega we Ngai uiyirwo ni tha ndaria kirathimo kuri andu aria twatinda na itura ria muru ni thengiu ni tondu wa murigo uyu makuithitie ni thengiu ni tondu wa murigo uyu wi cianda-ini ciao ni thengiu ni tondu wa maundu mari uguuritie maundu mahithe muno maundu matangitaukika ni mundu wina mwiri na thakame no Ngai ni ngugutia ni tondu wa andu aya wikirite murigo wa kunyitirira ngoro ino yakwa na meciria maya makwa ni ndagutia we Ngai wa iguru ni ndagutia we muthamaki wa thamaki ndamaitha thakame ya Jesu Kristo aria marugamite na kigongona giki mahoya-ini ma hwaini mari mabururi ma nanja ndamaitha thakame ya Jesu Kristo meke maundu mega na motugi aria marugamite na wira uyu Mwathani mbari bururi-ini uyu wa Kenya mbeke maundu mega Mwathani ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ni thengio Ngai kigongona gio thingu no theru angi matigire mawira mao angi matigire maundu manene no ni ngugutia tondu wa kumacokaniriria tondu wa kumanyitithania nigetha marie mugambo uria umanite na kuriwe ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini tondu murata wa mundu ni amuthanaga oguo matharite ngoro weno noguo ngwenda guthana mioyo weno itari naguo na itegwitigira thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ni wega Ngai we wari na Ezekieli we Ngai wari na Ezekieli we Ngai wa Ezekieli ndaturaga ucio ni athengire Jeremia ndaturaga Paulo matituraga Petro matituraga Johana matituraga Isaia ndaturaga no ciugo iria wekirire tunua-ini twao ni ituraga uguo ni ciugo cie muoyo Jehova muthamaki wa thamaki ithuĩ maundu maitu no mage kwandikwo handu ona no mage kuririkanwo no matikanariganire kigongona-ini gĩa thingu no theru tondu ni kuri no ndu ureka kuri minyororo uratuanga ndagika-ini ino na ithaa riri aria mari itanda-ini cia thibitari Jehova muthamaki wa thamaki na ni kuri umwe wao marugamiriire kigongona-ini giki ndaria kuohorwo kwa andu aya Mwathani minyororo-ini ino ndaria kuohorwo minyororo-ini ino Mwathani aria marwaritie andu mari mecii-ini Mwathani
mwathani ndaria kuhona thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Uroteo na urokumio Jehova, wewe Ngai wagiriire, we Ngai ugutura muoyo. Jehova munene wa nene, ndaingira micii-ini ya andu aya o haria mundu ari, ndaria kirathimo mari bururi-ini wa Kenya ona mari bururi-ini wa nanja. Ndaingira micii-ini yao, ndaingira mawira-ini mao o haria mundu arugamite, haria mundu aikarite thi, haria mundu etereire mugambo waku. Ndaria kirathimo, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mutheru. Hinya wa Ngai haruruka micii-ini ya andu aya, hinya wa Ngai haruruka mawira-ini ma andu aya, magithie na njira haruruka, makiinuka haruruka, ni tondu ni uri hinya Ngai. Unjirire ndigetigire, unjirire ndikaigue guoya, unjirire ndugame ta mundu rumeki, na ni ngurugama na ni nduite matua ma kurugama na kiugo giaku. Gutekumakania mbara iria ikwarauka, gutekumakania thina uria ungiarauka, gutekumakania nditi iria ingiarauka. Ni ndagutia we Ngai wa iguru, ni ndagutia we muthamaki wa thamaki, tondu ni uharagiriria meciria, ni uharagiriria ngoro, ni uharagiriria miri. Ni ndagutia we Ngai wa iguru, ni ndakwinyihiria muno. Ndohora micii ya andu aya, ndohora biacara cia andu aya, ndohora miri ino mwathani ino ikiirio mirimu ni ndaimono. Ndatigithukania andu aya Ngai na magongona mothe mohoi wa mihianano. Jehova muthamaki wa thamaki, ngoro ino yanatuirwo cira, meciria maya manatuirwo cira, mwiri uyu wanatuirwo cira, nowe cira waku ndutuite. Ni ndagutia we Ngai wa iguru, ni ndagutia we muthamaki wa thamaki, we uiyuirwo ni tha, we uiyuirwo ni hinya. Ni ndakwambararia muno, ni ndakwinyihiria muno, ritwa riaku rirotugira muno. We Ngai utacenjagia, na we Ngai utagarurukaga. Harurukira ciana citu, harurukira athuri aya, harurukira atumia aya, harurukira anake na airitu, meke maundu manene. Wewe Ngai, we Ngai, we Ngai, ritwa riaku rirotugira. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini, ni wega Ngai kigongona gio thingu na utheru. We utacenjagia na utagarurukaga, we uikariire giti gio thamaki. Thamakira kigongona giki, thamakira wira uyu mwathani, thamakira wira uyu Ngai, thamakira wira uyu Jehova, thamakira wira uyu mwathani. Ritwa riaku rirotugira, roho ria ungiarahuka wa andu aku kuigirirwo igenyo. Ni ndaukania na ni ndaurega thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa igenyo cia kuma kusimu, roho wa mibango ya daimono, tondu acora wa maundu mahana ma andu aya matikuigirirwo igenyo, tutikuigirirwo igenyo. Hinya waku ni ukuonekana, no toria waku ni ukuonekana. Ngai torania, toraniria andu aku mwathani. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndi kuri andu maragiwo ni kansa, gutire murimu utahonagia. Ndaruturura kansa thiini wa andu aya, ndamierekeria kusimu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndanina hinya Ngai kigongona kia matu-ini wa high blood pressure, ndamiruta thiini wa andu aya, ndamierekeria kusimu. Ndaruturura mirimu ya mithemba yothe, ndamierekeria kusimu. Harurukia hinya na unene waku, ukanigetha wigocithie mwathani. Honeria andu aya Ngai, nigetha marute uira kuria moreirwo ni thayu, kuria magiire hinya, ukanigetha mekire hinya. Ngai wakwa mwathani wakwa, ukanigetha wiki undu wa kugegania. Harurukia hinya wa Roho Mutheru urutani-ini uria turi naguo. Ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo, ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Githĩ tiwe werire Jeremia ni wa muoyo na ario nda ya nyina? Ni thengio Ngai, ni thengio muthamaki. Harurukia hinya na unene waku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen and amen and amen. Ngai witu arogocwo muno, na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe. Sorry. Ngai witu ni mutugi. Mwe karibu sana thiini wa page-ini yakwa ya YouTube, na ndukamake, na ndukaigue wina thina, na ndukaigue wina ruo. Eterera Ngai
ũrĩa ũtoranagia gĩtuamba-inĩ kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo. Ngai nĩ akũrutĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, tondũ nĩ ndĩrũkuithĩtio nĩ Ngai, ĩtĩkia nĩ umĩte thĩinĩ waruo. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ tondũ wa team ĩrĩa twatindana nayo kũrĩa itũũra rĩa Limuru, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda marĩa Ngai atũheire, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twatinda tũgĩtungata, na tondũ nĩ njũĩ aingĩ anyu matikinyĩte mĩciĩ Ngai amũgitĩre na amwĩke wega. Nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ mekũgerera challenges-inĩ cia kũũrio muma kũmwatinda kũndũ kamake. Aria mana warie ũrĩa kũrĩ na ndũgetigĩre. Mwathani arogocwo. Na tondũ tũtukĩrĩirwo poleni sana. Ũmũthĩ nĩ njũĩ ndinatinda njatha-inĩ, ona rũciũ ndigatinda njatha-inĩ, ngatinda itũũra rĩa Limuru, na kuma Friday nĩguo ngũkorwo ngĩmiti na andũ kũrĩa itũũra rĩa njatha-inĩ. Na nĩ wega gũtungata ũrĩa Roho wa Ngai arenda, no ti ũrĩa andũ marenda kana ũrĩa andũ manabanga. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ aya Ngai arahũrĩte, na riboti cianyu ciothe nĩ ndĩcinyitĩte, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai ndarĩ hĩndĩ amũhithĩte ndundu ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Na nĩ wega Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mwĩkaribu sana arĩa marĩ YouTube-inĩ, mwĩkaribu sana arĩa marĩ page-inĩ yakwa Mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na mwĩkaribu sana arĩa marĩ page-inĩ yakwa ya Facebook Bishop John Gĩthirĩ, na arĩa matasubscribe-ĩte masubscribe, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na maũndũ macio mothe nĩ mekũgacĩra. Na mũtikaigue mwĩna ruo ruondo, iguai mwĩna ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, tondũ ũguo nĩguo maandĩko moigaga, atĩ andũ acio manyuaga ndibei na ciitĩrĩra, nda ciao ikaiyũra, no matirĩ ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi nĩguo ĩratwĩra. Ngai tondũ tũteithie tũgĩe na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ngai amwĩke maũndũ mega motugi. Mwĩkaribu sana, ndĩrenda tũthiĩ na mbere, na harĩa tũrakinyĩtie nĩ tũrakinyĩtie kamũra-inĩ ka 7, na nĩ tũratigĩrĩire Ngai witũ aria na mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel, na mararĩkanĩra wega na maragĩa kĩrĩko nake. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwendaga gũkwĩra, ndiũĩ kana we nĩ ũkũhota kũgĩa kĩrĩko na Ngai. Na ona ruo-inĩ rũrĩa ruothe ũngĩgerera, ruo ruothe ũngĩgerera, rũrĩ rwakwa wĩra-inĩ, rũrĩ rwa kĩbamĩrĩ, rũtigagũture. Gerera ruo-inĩ rũu nĩgetha ũkinye harĩa umĩre, na woimĩra harĩa thĩ ĩno nĩ ĩrĩmenya Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Thĩ ĩno nĩ ĩrĩtaũkwo Ngai ũrĩa ũhunjagia nĩ ũrĩkũ, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ njũĩ nĩ tũcĩire na andũ maũndũ maingĩ mũno, na andũ makĩnjĩra maũndũ marĩa andũ aingĩ mageragĩra, ruo rũrĩa andũ mageragĩra, na ngetigĩra Ngai ũyũ mũno, tondũ experience ingĩ ndĩraigua na andũ, na challenges ingĩ ndĩraigua na andũ nĩ nditũ mũno. No ngera Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ andũ aya nĩ marũgamĩte. Ona warora mũndũ ũngĩrwo kĩmũrigo kĩrĩa nakĩo kĩa mathĩna ndũngĩtĩkia. Warora mũndũ ona ũngĩrwo kĩmũrigo kĩrĩa atitikĩte kĩa bamĩrĩ yake ndũngĩtĩkia. Warora mũndũ ũkona mũndũ nginya maheni marĩa mahenanĩtio, igenyo iria ciganĩrĩirwo ndũngĩtĩkia, tondũ mũndũ ũcio ena thayũ, mũndũ ũcio ena gĩkeno kĩa Ngai, nĩ kũmenya Ngai nũ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Nĩ njũĩ na inyuĩ nĩ mũgereire ruo-inĩ, nĩ mũgereire mathĩna-inĩ maingĩ, nĩ mũgereire challenges-inĩ nyingĩ, no nĩ ihinda rĩa kuma gĩtuamba-inĩ gĩkĩ kĩna gĩko, nĩ ihinda rĩa mahĩndĩ maya gũcoka muoyo, na nĩ ihinda rĩa Ngai arekereirie hinya wake, na Ngai eke ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ũndũ ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka, ambĩrĩria gwĩka, thĩ ĩno nĩ ĩrĩmenya Ngai nĩ Ngai, na andũ a Ngai no mekũmenyeka, na andũ arĩa mwena ũrĩa ũngĩ no megũkĩmenyeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda twambe tũcoke na thutha hanini, ndikwamba gũthoma message, tũtikae gũte raini. Thĩinĩ wa Ezekiel 37 tũrakinyĩtie kamũra-inĩ ga 6, na nĩ ngũgathoma nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ka 7, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa. Ũhoro ũyũ thĩinĩ wa maandĩko ma Timotheo ugĩte atĩ ũhoro ũcio wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki, nake akĩoya kĩandĩki akĩwandĩka. Ũhoro ũyũ ndwĩkĩrĩtwo thĩinĩ wakwa nĩ andũ a nyũmba itũ, ona ndwĩkĩrĩtwo thĩinĩ wakwa nĩ andũ a bamĩrĩ yakwa, wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wakwa nĩ mũheani
wa kiugo muheani kirira wa kugegania na ni nginya ingi waria na ingiaga kwaria na ingiaga kwanira na ingiaga kuga na kuu thiini ungi na ta mahira uguo niguo andu a Ngai atene maiguaga no uguo niguo ruo ruria makoragwo naruo thiini wa Ezekiel 37 mandiko maroiga atiriri ningi njoke ndimwikire mikiha ona ndimwikire nyama ndiramutariirie nyama ndiramwira nyama ni kiugo kia Ngai ningi njoke ndimuhumbe ruwa rwa iguru na ndimwikire mihumo ya muoyo niguo mucoke gutura muoyo na nimukamenya ati nie Jehova nie nimukamenya nie Jehova nimukamenya hinya wa Ngai iguru ria kiugo giki nyama ici mugwikirwo iguru ria thamirie niwe kuriukio iguru ria hinya uria mugwikirwo iguru ria riri uria mukuhumbo iguru ria guthambio kuria muguthambio nimukumenya Jehova niwe Ngai gutiramakania kwanyu kwarogagwo maita maigana muthenya gutiramakania gwathinjitwo nguku cigana ugo-ini na uraguri-ini gutiramakania gwathinjitwo mburi cia mwiri umwe cigana atia gutiramakania kianda kianyu gwathikitwo ta thotari atia ona gwathikitwo ciura ihana atia gutiramakania gwathikitwo njoya ihana atia cia ndundu tondu icio ni indo icio raigwa ngweta ni indo iria ihuthagirwo ni ago na araguri gutiramakania kwahithitwo ki gutiramakania niki giathikitwo no ni kuri na hinya uroka gukuhumba riri ni kuri na hinya uroka gukuohora o gituamba-ini kiu kina giko hau noho kwambararirio na hau noho guhunjiria Jesu uge ni muru wa Ngai uria wi iguru muno na wigia ikarire guoko-ini kurio kwa Ngai gutiramakania umaraya wahanaga atia kwanyu o hau noho guka guthererio hau noho guka kuoerwo urutwo gituamba-ini kiu kia waganu urutwo gituamba-ini kiu kia uici gituamba-ini kiu gia gucumikira gituamba-ini kiu gia kuiganirira igenyo kiu no kioroka kurutwo thiini wakio nigetha utwarwo haria Ngai arenda riri ni ukugia na riri wa Ngai hinya ni ukugia na hinya wa Ngai na ndiretikia Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni ekuhotana iguru ria maundu mothe thayo wa Ngai witu uroge iguru rianyu na hinya wa Ngai witu uroge iguru rianyu Ngai witu aromuteithia na mutoranirie muno ni mukumenya ati nie Jehova Ngai witu uria uturaga muoyo mandiko maroiga atiri tuthie na mbere na ndamba kwaga guthoma messages nigetha tuthome hanini gicoka ngiratha mohoro o ta uguo ndathirwo mwathani arogocwo tutikwaria undu umanite na family citu tutikwaria undu umanite na kundu kungi tukuratha mohoro uria tugwathwo ni Ngai agituhuthira ta kindu giake kia wira mageca maria twinamo monagwo ni andu athi no chombo ikihuthirwo ni noragwo fango kihuthirwo guthie gutua mahuti ona kihuthirwo guthie gutinangia mahuti ma ng'ombe wambaga ukanorwo no karutwo mageca banga warutwo ona riria wina mageca thara ndu nogaga ni gutinangio mutinangia niwe onogaga uguo ngenda gukwira atiriri tutikwaria undu utoimanite na kuri Ngai ndikwaria kiugo gitekiritwo kanua-ini gakwa ni Ngai ndikuohora kindu iteritwo njohore ndikuoha kindu iteritwo njohe kiria ngwirwo ngume nikio ngukuma tondu Ezekiel ni gwathikira thikira mugambo wa Ngai ati agicoka akiratha o ta uguo athirwo athwara the uguo niguo ekire athwo oige uguo niguo oigire na ndongereire undu ona kana akirutaruta kiugo kia Ngai kiroiga atiriri na riria ndarathaga mohoro macio hakigia mururumo na atiriri thi igithingitha namo mahindi makirika gucokanira o ihindi rikierekera ihindi hari ihindi riria ringi ria gwataine na rio tene haha niho ndirenda unyite muno na nikio ndiga tutikwamba kuingira message-ini ati ngicoka ngiratha mohoro o ta uguo ndathirwo na riria ndarathaga mohoro macio hakigia mururumo na atiri thi igithingitha namo mahindi makirika gucokanirira mahinda maria mundu uyu wa Ngai atumurire kanua mahindi makiambiriria gwethana gukigia na mururumo na atiri thi yothe igithingitha namo mahindi macio kwagia na mururumo makiambiriria gucarania makiambiriria gwethana gutiramakania ihindi rimwe riarutitwo haha ni hiti rigatwarwo mwena wa Nyeri tondu mugambo ni urekirio rioimaga Nyeri rigoka ritengerete rikehangira haria riagiriire gutiramakania ihindi riarutitwo haha ni ngui rigatwarwo mwena wa Laikipia tondu mugambo wa Ngai ni waririo rioimaga mwena wa Laikipia rigoka rikehangira
o haria riagiriire gutiramakania ihinde ria rutitwo kou ni ihe gituamba-ini tondu gituamba kiu ni ndireciraga ceraga ihe gutiamakanagia rigatwarwo mwena wa Mombasa na ndiraigua uguo nigetha unyite riria teng'eraga riumite Mombasa tondu mugambo wa Ngai ni urekereirio rigoka rikehangira haria riagiriire gutiramakania mwena uria uri na gutiramakania kuria indo ciaku ciurire okorwo ciurire Nyeri ni kuo igocokera na ni kuo igugucaria wi itura ria Mombasa okorwo ciurire Kiambu na wi thiini wa bururi wa nanja kou ni kuo igugwetha na ni kuo igukacihangire haria ciagiriire thiini wa ritwa ria Jesu tondu mahindi maya gutiramakania ona maria mari thiini wa rungu rwa iria marutiirwo magongona maritu mugambo wa mwene hinya waria iria riu rigitahika mahindi macio magithie makihangira haria magiriire gukigia mururumo thi yothe na gukigia githingithia thi yothe mahindi macio magithie kwihangira haria o ihindi riagiriire o haria ihindi rioimite gutekumakania riragera njira iriku gutekumakania riaigitwo ku na riathiite na kou miaka igana ihinda ni ikinyu ihindi ricoke haria riagiriire ni tondu mugambo wa Ezekieli ni urekereirio kiugo-ini kia Ngai na ni Ngai wirite Ezekieli rathira mahindi maya mature muoyo gutiramakania kana mahindi macio ni moetwo ni ago maria macuragio kuria mirango-ini ati nigetha ngagwiki atia nago kana makoyo magacurio biacara-ini ni uthiaga biacara-ini ingi ugakora gucuhitio tumahuti twa maembe gutire muti uhuthagirwo uruta muti wa maembe mahuti macio ni mahuthagirwo go-ini muno na ndimenyaga niki na maembe ni kindu gicama muno ugathii ugakora tumahuti tucuritio gutiramakania kana mahindi macio nimo maigitwo rungu rwa piru mugambo woima matu-ini rioimaga rungu rwa piru rigoka rikehangira haria riagiriire ni tondu mugambo ni umi gutiramakania kana riaigagwo kitchen-ini ihindi riu ni mundu mugo mugambo woima riatiganaga nogo wario rigoka rigathikira mugambo wa Ngai ithe rigoka rikehangira haria riagiriire gukigia githingithia thiini wa thi na gukigia na mururumo munene mahindi magietha na magiethana makienda kuingira o ihindi handu hario thiini wa ritwa ria Jesu ihindi riaku riria riumite ni rigutura muoyo na nirikwihangira handu haguo wega thiini wa ritwa ria Jesu gutiramakania daimono ibangite atia gutiramakania saitani abangite atia tate kwina hinya mweru thakame-ini ya Jesu Kristo gutiramakania uria daimono ibangite gutiramakania ihindi riaku ria muoyo wa gutura tene na tene rioetwo rikahithwo ha gutiramakania kiheo giaku kioetwo gikahingirwo ha gutiramakania mwanake waku kana muiritu waku oete agaikio cuba akaiganira cuba ni agona araguri agaikio rungu rwa gitanda kou ni kue kuma thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutiramakania wohetwo kaigwoha kana waikitio gitanda-ini kana waikitio piro-ini kou ni kuo roima tondu mugambo ni ukinyire na ni ukinyireire matu-ini maku oigwo ria Ngai witu arenda na oigwo ria Jesu witu arenda thiini wa ritwa ria Jesu gutiramakania ihindi riaku riaigirwo ha gutiramakania riaigitwo thitu eriku gutiramakania kana riaigitwo ikumbi-ini gutiramakania kana riaigitwo kitchen gutiramakania kana riaigitwo teborumu riu ni ihinda ria ihindi gugucaria haria riagiriire rihangire ho thiini wa ritwa ria Jesu Ezekieli akirwo ni ihinda ria kurathira mahindi gukigia githingithia ni gukugia githingithia tondu ihindi riri ni ria mundu wa Ngai rigitigithukania nogo na uraguri rigitigithukania na roho wohoi wa mihianano rigitigithukania na magongona mothe no nginya nyumba iria rirahithitwo kugia na mururumo na githingithia rikiura riehere kuo tondu ni riamenya Ngai wa ma na ni riamenya Ngai wa muoyo Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga ni gukugia na githingithia kuria rungu-ini rwa iria kuria biacara ciaku ciahithirwo kuria ciana ciaku ciaikirio mahindi macio makiuma rungu rwa iria ni riguthingitha tondu mugambo wa Ngai ni urekereirio ihindi
rĩũka rĩhangĩre harĩa rĩagĩrĩire. Gũtiramakania rĩigĩtwo ha, gũtiramakania rĩigĩtwo ha, gũtiramakania ũkunĩkĩtwo nginya ha. Nyũngũ icio ũkunĩkĩirwo thĩinĩ wacio, thaburia icio ũkunĩkĩirwo thĩinĩ wacio, ngunĩko icio nĩ igũkunũka, na mũgambo wa nyũngũ ici igĩkunĩka nĩcio gĩthingithia, nĩcio igwe mahĩndĩ magĩetha harĩa magĩrĩirwo nĩ gũikara, nĩ gũkũgĩa na gĩthingithia, nĩ gũkũgĩa na mũrurumo mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũreka ũndũ ũngĩ mwerũ, nĩ kũrĩ Ngai ũratorania, nĩ kũrĩ Ngai ũrarũa mbara yaku, nĩ kũrĩ hinya ũrarũa mbara yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We nĩwe ũĩ mahĩndĩ maku harĩa moheirwo na mahĩndĩ maku harĩa momĩire. Gũtiramakania kana nĩ tata wanyu wakũnyitĩte mĩgwate nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wĩ naguo wa mabuku. Harĩ oire ũũgĩ ũcio akĩũhitha, atĩ ona wathoma na warĩkia college ndũngĩona wĩra mwega. Rĩu tata wanyu nĩ egũkorwo na thĩna, tondũ nĩ gũkũgĩa na mũrurumo. Ihĩndĩ rĩu rĩa Ngai mũtũũra muoyo rĩgĩtigithũkanio na ũhoi wa tata guo, rĩũke rĩhangĩre harĩa rĩagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai atũhe ũtaũku, na Ngai atũhe guorio, na Ngai atũhe menyo. Angĩ mohetwo nĩ macũwe nĩ tondũ nĩ makĩagire gũkĩgimara ũrĩa atumia tene makĩgimaraga. Gũtiramakania rĩĩtwa rĩu rĩaku rĩohirwo ha, no gĩtwo ciugo ciĩ thithi mũno, na ciugo ciĩ thoni itangĩgweteka. Hau wohirwo nĩ harohoka, ikundi icio wohetwo nĩ irakundũka, nĩ irohoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha wĩhangĩre harĩa hagĩrĩire. No kĩohoka, no ngĩhangĩre harĩa hagĩrĩire. Thĩ ĩno nĩ ĩkũmenya atĩ Ngai waku nĩ Ngai, thĩ ĩno nĩ ĩkũmenya hinya wa Ngai waku, na nĩ ĩkũmenya ũtorania wa Ngai waku, nĩ tondũ Ngai ũyũ ndecenjia kana agarũrũke. Nĩ kũrĩ andũ maneciria me igweta atĩ no maherithie andũ arĩa angĩ nĩ tondũ wa igweta. Igweta rĩaku rĩtigakũmakie, rĩa mũndũ ũcio wanakũherithia rĩtikanakũmakie, tondũ nĩ ũraima igweta-inĩ rĩu ũingĩre igweta-inĩ rĩngĩ rĩtathiraga rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩĩtwa rĩtabĩndaga, rĩĩtwa rĩtathiraga maitũ magĩthira, no rĩĩtwa rĩrĩ rĩtithiraga na nĩhororete kũingĩra. Gũtiramakania certificate cia mwana waku ciahithirwo kũ, gũtiramakania ciohirwo atĩa, gũtiramakania hiko cia mwana waku ihurunjĩtwo atĩa, kana cia ciana ciaku. Arĩa maciohete nĩ mekũhararakwo nĩ moko, nĩ kũrekia mekũrekia kĩrĩa manyitĩte, nĩ tondũ wa mũrurumo ũrĩa ũkũrekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Mahĩndĩ maya makĩrathĩrwo, makĩambĩrĩria gwethana na makĩambĩrĩria kwĩhangĩra o ihĩndĩ handũ harĩo. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue ũrĩa hinya wa Ngai ũraruta wĩra, tondũ nĩ wohoretwo, tondũ nĩ ũiguĩte, na nĩ ũkwĩhangĩra handũ haku, na nĩ ũkũrũgama na uge na gĩthũngũ, this is my portion. Haha nĩho Ngai anginyĩtie, haha nĩho hinya wa Ngai ũnginyĩtie, haha nĩho ũtugi wa Ngai ũnginyĩtie, haha nĩho wega wa Ngai ũnginyĩtie, haha nĩho riri wa Ngai ũnginyĩtie, tondũ nĩ njohoretwo, tondũ nĩ mũrurumo nĩ ũiguĩkĩte, na ngarekio nĩ arĩa mananyita, ngarekio nĩ ndaimono hamwe na andũ ake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ manene. Maandĩko maroiga atĩ kamũira-inĩ ka 7 njokere rĩngĩ nĩgetha ũnyite. Ngĩcoka ngĩratha mohoro o ta ũguo ndathirwo. Nĩ ihinda rĩa kũratha mahĩndĩ ma andũ aya Mwathani kũrĩa manoherwo, nĩ macaria andũ aya kũrĩa marĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mananyita andũ aya mĩgwate, Ngai wakwa Mwathani wakwa ndamaikĩrie mwaki wa Roho Mũtheru, mahĩe moko mamarekie, na moige nĩ ithuĩ tuohete ng'ania, na rĩu nĩ twanogio nĩwe, reke tũmũrekererie gatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Gũtiramakania hinya waku woheirwo kũ, ũũgĩ waku woheirwo kũ, biacara yaku yoheirwo kũ. Gũtiramakania, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, hinya wa Ngai witũ wa gũkuohora na wa gũgũtigithũkania na mathĩna marĩa mothe marĩ gĩtuamba-inĩ gĩkĩ. Uma thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ kĩu, uma thĩinĩ wa gĩtuamba-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ mũgambo ũiguĩte, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrekereirio.
waria iguru riaku na hinya wa Ngai witu wetekera kuma thiini wa gituamba-ini kiu ni ugutwarana nawe ni wetekera kuma thiini wa mirimu-ini iyo witaga ya andu a family ati murimu uyu ni wa gwitu mucii ng'ania witu akinyirie miaka 60 agikua ng'ania witu akinyirie miaka 58 agikua no murimu uyu mwana wake uria mukuru arakuire ni murimu uyu uma thiini wa gituamba-ini kiu kia mirimu ya family uthie na maguru uge Ngai ni njiguite na riu mugambo na mururumo ni uiguikite ati nie ni ndohoka kuma mirimu-ini ya kihumo giakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno angi ni marwaraga mirimu ni tondu wa kuherithio ni Ngai na angi ni mekagirio mirimu miuru ni tondu wa kuririkanio Ngai ekuo angi ni marwaraga mirimu ya guthondekerwo kusimu na magaikirio gutiramakania ni ihinda ria kuohorwo ni ihinda ria kuma gituamba-ini ni ihinda ria ihinde guka kwihangira handu hario thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno wetua matua mega na marumu maku magituamba-ini giki na maguru maku tondu ni kuri na maragara maingi ni kuri na giko kiingi ni kuri na thigiriri ciekuo ni kuri na nyamu nyingi no waima thiini wa gituamba-ini giki ni tondu wa kuigua mugambo Ngai witu ni egwika undu na hotane iguru ria muturire waku Jesu witu arokuhotanira Jesu witu arogwika maundu mega Maandiko maroiga atiriri thiini wa kamuraini ga kanana na nie ngicuthiriria ri ngikiona mikiha igite mahindi-ini macio magicoka makigio ni nyama naguo mwiri ucio ugicoka kuhumbwo na ruwa rwa iguru no matiagitwo ni mihumu ya muoyo thiini wamo mundu gwitwo Ezekieli agicuthiriria akiona mikiha ni yagia mahindi-ini akiona nyama ni ciagia mahindi-ini macio akiona mwiri ucio ni wahumbwo ruwa rwa iguru akiona kindu kiria gitigarite ni mihumu ino etigarite niyo turenda kuhumukira kigongona-ini na niyo roho mutheru wa Ngai amukira hinya wa roho wa Ngai urio hari uri mihumu ino ekuhumure mihumu ino ekuohore mihumu ni roho mutheru wa Ngai roho uyu mutheru wa Ngai aroge iguru riaku akuohore na agutigithukanie na uru wothe agwikire mikiha yaku hinya ruwa rwaku ruhumbe mahindi maya mahumbe nyama wega ruwa ruru ruthakario ni Ngai karage wega rutekubatara maguta ni tondu wa riri no tugi wa Ngai hinya wa Ngai witu roge iguru riaku utorania wa Ngai witu roge iguru riaku mihumu ino no wetigarite na Ngai witu ni ekumirekereria kigongona-ini na ni gugukinyira wi kurio ri na ni ugutwika wa kurathimwo ni ugutwika wa kuohoka ni ugutwika wa kuma maragara-ini maya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno Maandiko maroiga atiriri ati we ni gucuthiriria cuthiririe mundu gwitwo Ezekieli akiona mikiha igite mahindi-ini macio uguo na ndamenyire mikiha yagathekania atia thino nditaukwo ni Ngai uria hunjagia ni Ngai uria wa kuohora thino ndikumenya Ngai uyu waragia uhoro wake ni uriku thino ndikumenya na ndigutaukwo tondu Ngai waku ni mukuri Ngai waku ni muohorani Ngai waku ni mucokaniriria wa mikiha Ngai waku ni muhumbi ni mukuhumbi wa ruwa rwa mwiri ruwa ruthaka Ngai waku ni egugutigithukania na thina uria wothe wi thiini waguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno mikiha ino ikigio ni nyama amukira hinya wa kiugo kia Ngai thiini waku rurimi rwaku ni ndaruregeria rwaragie mugambo umite kuri Ngai rwaragie mugambo wa kiugo kia Ngai rurimi ruru rurotio ni nyama ino yetagwo kiugo kia Ngai nigetha ruhote kwaria mugambo wa ithe witu ruhote kwaria kiugo kia Jesu Kristo muno wa Ngai uria wi iguru muno Ngai witu harurukiria andu aya kiugo giaku ni meini ciao Ngai witu harurukiria andu aya hinya wa kwaragia mugambo waku harurukiria andu aya mwathani hinya wa kiugo giaku Jehova ndarekereria andu aya kuohorwo nimi ona aria matoi kuhunjia ni mamenye ona aria matari iheo cio hunjia ni magie tondu ihunjia iraheanwo ni roho mutheru kiheo gia kuhunjia gitiheanagwo ni mundu kiheanagwo ni roho mutheru ona Petro matiari nakio ona maturite na Jesu matiari nakio no
riria Jesu athengire thiini wao akimatigira Roho Mutheru oka iguru riao makigeo ni hinya wa kuhunjia na kuhonania. Amukira hinya wa Roho Mutheru iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ambararia moko maku na iguru hari ori thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, we Ngai uyuirwo ni hinya, we Ngai uyuirwo ni uhotani, ndarekereria hinya nĩmĩ-inĩ cia andũ aya nĩgetha mahote kwaria mũgambo waku. Ndoiga andũ aya nĩ ohore, nĩ mohoretwo gĩkuũ-inĩ, nĩ marutĩtwo gĩko-inĩ, gĩtuamba-inĩ gĩkĩ kĩa mahĩndĩ momũ. Aya nĩ macokete muoyo. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndamathĩrĩria kiugo gĩaku ũtũũro-inĩ wao, ndamathĩrĩria kiugo gĩaku mũthamaki wa thamaki. Marĩithagio matungatage no mamenyagĩrĩre, mohore kũrĩa mohetwo. Reke thĩ ĩno ĩgĩe na mũrurumo nĩ tondũ nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ igũrũ rĩa andũ aya arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamana maherithia nĩ tondũ wa igweta rĩao na ngumo ciao. Mũthamaki reke merorere mamenye ngumo yaku nĩ we tũraga, igweta rĩaku nĩ rĩo rĩtũraga. Thĩ ĩno nĩ yaku Mwathani, ndarekereria hinya igũrũ rĩa andũ aku, ndarekereria hinya igũrũ rĩa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩgocithie, Ngai wĩgocithie, wĩonanie mũthamaki wa thamaki. Nĩtũkũina rwĩmbo rwerũ, nĩtũkũina rwĩmbo ruotoria, nĩtũkũina rwĩmbo ruohotani nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtiramakania ũtũrĩte gĩtuamba-inĩ mĩaka igana, gũtiramakania ũtũrĩte thĩna-inĩ mĩaka igana, gũtiramakania wohetwo na magongona matari atĩa. Igongona rĩrĩ tũraruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ igongona rĩa thakame rĩrĩa rĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, na mwene kũruta igongona rĩrĩa aroiga wĩra nĩ warĩka, na aroiga wĩra nĩ warĩka, aroigire wĩra nĩ warĩka, ũguo nĩ warĩkire, na ndaimono itiamenyire atĩ wĩra nĩ wathirire. Ũguo itũraga iterethaga cikĩgeria gũteng'erania na andũ a Ngai, no wĩra nĩ wathirire. Ndaria kuohorwo kwa andũ aya nĩ tondũ wĩra nĩ warĩkire na warĩkĩire mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa, Ezekieli arathire mohoro ta ũrĩa wamwĩrire, aririe mũgambo ũrĩa wamwĩrire. Ndaria kuohorwo kwa andũ aya, ndaria gũtherio kwa andũ aya, ndaria kuohorwo kwa andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ndaria kuohorwo igũrũ rĩao. Aya matigũkua, aya matiĩthira, aya matieharaganio nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai witũ nĩ wonekane, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũtoria wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai ũtoranagia na nĩ atoranĩtie. Ithingithia iria ciagĩire no cio ikũgĩa, na kĩmako kĩrĩa kĩagĩire no kĩo gĩkũgĩa. Andũ makĩũrania ũũ nĩ atĩa, andũ makĩũrania ng'ania witũ imĩrĩire kũ, andũ makĩũrania gwathire atĩa. Nĩ mũgambo wa Jehova waiguire, nĩ mũgambo wa Jehova waria, na nĩ wakuohora ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ kũrĩ andũ marĩ itanda-inĩ. Ndoiga mume itanda-inĩ icio cia mĩrimũ, mume itanda-inĩ icio cia mathĩna. Nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie ciana, ndaria kũhona igũrũ rĩa ciana ici, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya. Aya nĩ mekũhona, aya ndaimono nĩ mekuohorwo na nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaria kuohorwo igũrũ rĩa andũ a Ngai arĩa manyarirĩtwo nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, arĩa matarĩ na mwĩhoko ndaria mwĩhoko igũrũ rĩao, arĩa matarĩ na thayũ ndaria thayũ igũrũ rĩao. Ĩkĩra mĩĩrĩ ĩno hinya, harũrũka Jehova, wĩgocithie na andũ aya nĩ tondũ nĩ andũ aku. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ megũkũhunjia ihinda rĩrĩ ũracaria, andũ a kũrũgama mwanya-inĩ, andũ a kũrũgama njĩra-inĩ yaku. Aya nĩ mekũrũgama, ndametĩria roho wa ũũgĩ, ndametĩria roho wa ũmenyo, ndametĩria roho wa ũtaũku. Harũrũkia hinya na ũnene waku, harũrũkia ũhotani waku Ngai ũrĩa ũtamenyeka.
nĩũmenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, niĩ ndĩ moko-inĩ maku, no nĩ ndagaya hinya ũyũ ũkinyĩre andũ aya Jehova, arĩa arwaru nĩ mahone, nĩ kũrĩ mekwamũkĩra iheo cia nabii Mwathani, kũrĩ mekwamũkĩra iheo cia kũhonania, kũrĩ maramũkĩra iheo cia kũrutana, kũrĩ maramũkĩra iheo cia ũrutani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndarekereria iheo ici Mwathani kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũyũ nĩ wĩra waku na ndwĩthira. Harũrũka Jehova, harũrũkia hinya na ũnene waku, we Ngai wa igũrũ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire, gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri 24 nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, marutaga thũmbĩ ciao mĩtwe, magaciturumithia magũrũ-inĩ maku, makoiga gũthera nĩwe mũrũ wa Daudi. Hosana o igũrũ mũno, ũrotũũra ũtherete, ũrotũũra wambararĩtio, ũrotũũra ũtũgĩrĩtio. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ wa kuohora andũ aya, nĩ tondũ wa kũhonia andũ aya, nĩ tondũ wa kũmohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ kwaragania ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere rungu rwa iria, tũburi-inĩ, nyũmba-inĩ cia Freemasons. Nĩ ndaharagania magongona maya mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. Operation yothe ĩrathiĩ na mbere ũhoi-inĩ wa ndaimono mabũrũri-inĩ ma nanja. Nĩ ndamĩharagania, ndainanga ndaimono, ndacierekeria kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, magongona mararutwo mabũrũri-inĩ ma nanja, mohoi wa mĩhianano, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, bũrũri wothe ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndagũtigithũkania na magongona macio, ndakuohorania na magongona macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Ngai kĩgongona gĩa ũthingu, we kĩgongona gĩa ũtheru, we kĩgongona kĩa matu-inĩ. Harũrũkia hinya na ũnene waku, harũrũkia hinya na ũtoorania waku. Gĩkĩ gĩtuamba nĩ gĩgũthera, maya mahĩndĩ nĩ megũcoka muoyo, ĩno mĩkiha nĩ ĩgũcoka harĩa yagĩrĩire, nyama ici nĩ ikũgĩa na riri nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Hĩ Jehova mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, nĩ ndagũtũũgĩria na nĩ ndakũnenehia. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Ciana citũ iria ciohirwo atĩ itingĩona mawĩra na nĩ ciathomire, nĩ ikuona mawĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athuri arĩa mohirwo na atumia arĩa mohirwo nĩ mekuohoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa marĩ na ũiru na kĩheo gĩkĩ ũigĩrĩire metha-inĩ ĩno, ndigithũkania nao Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we kĩgongona gĩa ũthingu, kĩgongona gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwĩnyihĩria na nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, we Ngai wa igũrũ, mũnene wa nene. Rekereria hinya waku kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, ũke ũtherie meciria maitũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrakũbatara, gĩtuamba-inĩ kĩrĩa tũrĩ nĩ tũnyararĩtwo, nĩ tũnyararanĩte, no ũka Ngai wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwagĩrĩru, wĩ mwagĩrĩru. Ndoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Thank you Lord, thank you Jesus. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Nĩ wega Ngai, nĩ wega mũthamaki. Hallelujah. Thank you Lord. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene
thakame-inĩ ya Jesu gwĩkuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo gwĩkuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesu irathimo nyingĩ ma thakame-inĩ ya Jesu Kristo irathimo nyingĩ ma thakame-inĩ ya Jesu gwĩkuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo gwĩkuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesu gwĩgũtherio kũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo gwĩgũtherio kũnene thakame-inĩ ya Jesu gwĩkũhonio kũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo gwĩkũhonio kũnene thakame-inĩ ya Jesu irathimo nyingĩ ma thakame-inĩ ya Jesu Kristo irathimo nyingĩ ma thakame-inĩ ya Jesu. Thank you, Lord. Gutire ngai ungi tawe gutire ungi tawe gutire ngai ungi tawe gutire ngai ungi tawe gutire inyata uyo waku gutire Tauyo wakugotire inyata uyo wakugotire inyata uyo wakugotire mweoke kutawe gotire oge tawe gotire mweoke kutawe gotire ngai onge tawe gotire muohaneri tawe gotire onge tawe gotire muohaneri tawe gotire ngai onge tawe gotire inyata uyo wakugotire Tauyo wakugotire inyata uyo wakugotire inyata uyo wakugotire ngai onge tawe gotire onge tawe gotire ngai onge tawe gotire ngai onge tawe gotire muhonania tawe gotire onge tawe gotire muhonania tawe gotire ngai onge tawe gotire muhonania tawe gotire oge tawe gotire muhonania tawe gotire
Ngai ungi tawe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna nguvu kama zako, hakuna kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna nguvu kama zako, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, gutire mwihokeku tawe, gutire ungi tawe, gutire mwihokeku tawe, gutire mwihokeku tawe, gutire Ngai ungi tawe, gutire ungi tawe, gutire Ngai ungi tawe, gutire Ngai ungi tawe, gutire irathimo taingio, gutire ungi tawe, gutire irathimo ta ciaku, gutire Ngai ungi tawe. Thank you Lord. Ndahitha andu aya thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, ni tondu wa gukorwo mari online mwena-ini wa YouTube, mwena-ini wa page mahoya na Bishop John Githire, mwena-ini wa page Bishop John Githire. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo aria mari bururi-ini uyu witu na aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo migwi yothe ngeikio ya mbara ya kwirihiria ni tondu wa ũtungata wa muthenya wa umuthi. Ndamiuna ngamithia, ndamicokia na kuria yumite thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Ngai ugie iguru rianyu na ũtugi wa Ngai ugie iguru rianyu, na ni wega-ini na ũtugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho, tuge amen. Ngai twaromuteithia na mwike maundu mega. Ni wega ni tondu wa ũtugi no nene wa Ngai, na ni wega ni tondu wa wihokeku wa Ngai. Ngai amũrathime muno. Twambe tukururire hau na twambe tukinyie hau, na ni wega guthikagiriria ndumiriri ya Ngai. Mugambo wa Ngai ũngĩthengio kanua-inĩ gaku ũkwambĩrĩria kwaria matũhũhũ. Ndirenda kũingĩra message-inĩ, andũ arĩa me thĩinĩ wa roho nĩ manyitaga narua. Ndirenda kũingĩra message-inĩ nigetha tuthome message. Twambĩrĩrie mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook. Nĩ page ĩrĩkũ ĩyo? Nĩ page yakwa. Mwena-inĩ wa page mahoya na Bishop John Githire. Twina mundu gwitwo Judy Njoroge. Ngai akũrathime ukoiga amen amen. Alvateri Ngai akũrathime na gwike wega. Toni Kamau Ngai akũrathime. Judy Njoroge Ngai akũrathime. Nancy Kongo Ngai akũrathime. Karen Jane Ngai akũrathime. Mary Keiro Ngai akũrathime na gwike wega na kuhotanire. Jane Koikai Ngai akũrathime. Sami Sans Ngai akũrathime. Judy Njoroge Gracious Gift wa boy Ngai akũrathime na gwike wega na kuhotanire. Ani Mwangi Ngai akũrathime. Susan Muiruri Ngai akũrathime. Martin Kariuki Ngai witu akũrathime na gwike wega. Wa boy Evantus God bless you. Jennifer Charity Ngai akũrathime. Kesia Karaja God bless you. Alfateri Ngai akũrathime. Ketiwaji Ngai akũrathime. Judy Njoroge Ngai akũrathime. Pascaline Muthanga Ngai akũrathime. Lahab Moas Ngai akũrathime. Alfateri ikoroka fio Mamsilo Ngai akũrathime na gwike wega. Ngai akũrathime. George Githĩnji Ngai akũrathime na kuhotanire. Ikoroka fio mundu twagweta tutige gutinda ugika ati nigetha twarie kirathimo iguru ria andu acio angi na Ngai witu ameke maundu mega. Ketiwaji ni ndakuona Ngai akũrathime. Jennifer Charity Siku Njoroge Mirwaru ingi ni ndakuona. Los ni ndakuona Ngai akũrathime na kuhotanira maundu-ini mothe. Teresia Nyamurwa
Teresia Nyamuro nĩ ndakuona wĩ Saudia, Ngai akũrathime na akũhotanĩre, na ndona ta ndona Karo Cabs na nĩ ranjĩrĩte ndaraigua wega, Ngai akũhotanĩre mũno Karo Cabs, na Ngai agwĩke maũndũ mega, na riboti yaku nĩ ndanyitire. God bless you mightily, Ngai agwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Judy Njorogi, Nelson Ndugĩre nĩ rateng'era ningĩ mũno, Nelson Ndugĩre, Wanjũhĩ Kago nĩ ndakuona, Lucy Kabathi nĩ ndakuona, Gladys Wanjikũ nĩ ndakuona, ikũrũka hau kĩanda biũ, Pascaline Muthanga, Be Blessed Bishop and the other team, more grace upon you all in Jesus name. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Acio nĩ arĩa moima page-inĩ mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ wega mũraiki page ĩyo, na wahota gũshare ũgashare, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nowe gwĩka maũndũ mega motugi. Twacoka ningĩ mwena-inĩ wa YouTube, hau nĩho yambĩrĩirie. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ani wa Rutomo ũkoiga nĩguo Ngai, Phyllis Kabuko, haleluya, George Kĩarie, Ngai akũrathime, Lucy Kĩmata, Ngai akũrathime, nĩ mũndĩritũ, Ngai akũrathime, Margaret Wangari, Ngai akũrathime, Teresa Musume, God bless you, Annie J, God bless you, Naomi Wambui, God bless you, Eric Maina, Ngai akũrathime, Fifa Blessed, Ngai akũrathime, Dorcas Ng'ang'a, Ngai akũrathime, Mary Robin nĩ ndakuona, Ngai akũrathime, Mĩrĩgĩtũ, Ngai akũrathime, Rostabi Wangui, Ngai akũrathime, Godchild, Ngai akũrathime, Stan Muturi, Ngai witũ akũrathime nĩ tondũ nĩ wa manage ku join, Ngai akũrathime mũno Stan Muturi, na nĩ weka wega nĩ subscribe, nĩ wega ũkeraga mũrata ga subscribe na Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai witũ no gwĩka maũndũ mega. Ani J ukoiga yes Lord, Ani wa Rutomo, haleluya, Jane Masaria, Ngai akũrathime, Margaret Wangari, Military, Godchild, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũtũrie tha-inĩ ciake. Lucy Kĩmata, Margaret Wangari, amen, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Joyce Wambui Kĩongo, Ngai akũrathime, Ngai akũrathime mũno. Rebecca wa Mũira nĩ ndakuona, na Ngai akũhotanĩre, na ahonie your mom. Magdalene Wangui, amina, Ngai akũrathime. George Kĩarie, Anisia Njerũ, nĩ mũndĩritũ, Military, Fifa Blessed, Joyce Wambui Kĩongo, Ndung'u Mũigai, Anika Filo, Magdalene Wangui, Salnisi Adonai, Margaret Wangari, inyuothe Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke maũndũ mega. Caroline Mũkĩi nĩ ndakuona, Ngai akũrathime, ũrĩ bũrũri wa Canada, ũcio nĩ my neighbor kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri, na agũtoranĩrie na hamwe na family yaku, Ngai agwĩke wega. Dorcas Ng'ang'a, Ngai akũrathime, Stan Muturi, Ngai akũrathime, Blessed Grace, Godchild, Lil Timo, Ngai amũrathime, Naomi Kamathi, Jane Masaria, Magdalene Wangui, Ani wa Rutomo, inyuothe nĩ ndamuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, Ngai amũrathime mũno. Fifa Blessed, Morris Mbogo nĩ ndakuona, Lucy Kĩmata nĩ ndakuona, Godchild, haleluya, Jane Wanjirũ nĩ ndakuona, Ani Waithĩra nĩ ndakuona, Mary Kĩnyua, Mary Robin nĩ ndakuona, Blessed Grace nĩ ndakuona, Stan Muturi nĩ ndakuona, Ngai amwĩke maũndũ mega na mũtoranĩrie. Catherine Njeri nĩ ndakuona, ikũrũka biũ, Lucy Kĩmata, Nimrod Mbũgua nĩ ndakuona, na mwĩke maũndũ mega. Godchild, Eric Maina, Joyce Mwangi, Margaret Wangari, Ngai witũ arotũteithia mũno. Anisia Njerũ nĩ ndakuona, Margaret Wangari, Ngai witũ amũrathime inyuothe na mwĩke wega na mũtũkinyirie wega wake, no tugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩake, ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na nĩ wega hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na nĩ wega kwamũkĩra hinya wa Ngai na kwamũkĩra ũtorania wa Ngai witũ ũrĩa ũtacenjagia kana ũkagarũrũka. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Saitani mĩbango ĩrĩa arabanga Ngai witũ ndangĩreka ĩkinyanĩre na ndangĩreka ĩgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũmwendete mũno, na ndũnaingĩra mwena-inĩ wa page yakwa, na twaingĩra Facebook, nĩ gũcia tũgũcirĩte ĩyo, na nĩ ndĩramenya Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ndĩrenda tũcokere rwĩmbo rwĩ haha, na nĩ tũkũrũinĩte rĩngĩ, na ũrũine ũkĩthikagĩrĩria ciugo icio, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Na ti rwĩmbo rũngĩ hatarĩ rũngĩinwo, nyĩmbo nĩ nyingĩ, no nĩ wega tũcokere rũrũ ndĩraigua Roho wa Ngai akĩndeithia ũhoro wa 163 nyĩmbo cia kĩroho. Mwathani gwathandika hoto nĩ ngoma rũgendo-inĩ, nĩ no ng'aragu na nyota,
mwathani nduthaitire ngiona thina na magerio mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani njirigireire muoyo ingimenwo ni aratothe o hamwe na aciari akwa ndinengerete mukuri anjike urie kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndukandige ndi thĩno nĩgũkorwo ndĩo mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio nĩ irĩndĩ iria ikwendete muonokia Jesu witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa hingagia ciĩranĩro nguga Saitani arotwo mũcukani ũrĩ hitho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Sayuni gĩkeno tũkona igũrũ kwa Jesu twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru mwathani igua tha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma tho mwathani igua tha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma no gĩkeno tũkona igũrũ kwa Jesu twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru mwathani igua tha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ gĩkeno tũkona igũrũ kwa Jesu twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio nĩ irĩndĩ iria ikwendete nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio nĩ irĩndĩ iria ikwendete nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio nĩ irĩndĩ iria ikwendete. Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa mũndũ wothe tũnyitanĩire nake. Ngai we ũhithũragia maũndũ marĩa mahithe hithũria ruo rwa andũ aya no rũnine gĩko-inĩ kĩrĩa andũ aya manaikio nĩ ndaimono gĩko-inĩ kĩrĩa andũ aya manaikio nĩ Saitani nĩ thengio nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ
niwe thambagia na igatheria, thakame ĩno niwe thambagia na igatheria. Nĩndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩndagũtĩĩa we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya. Nĩndakwambararia igũrũ rĩa andũ aya, Ngai wakwa, mũthamaki wakwa, we ũthamakaga ngoro-inĩ citũ. Thamakĩra meciria ma andũ aya, thamakĩra ngoro-inĩ cia andũ aya. Aya nĩ andũ aku Mwathani, arĩa ũharĩrĩirie nĩgetha maigue ndũmĩrĩri ĩno yaku. Andũ aya nĩ marũgamĩte na wĩra ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Andũ aya nĩ matũmĩte sadaka ciao, nĩ marutĩte icunjĩ cia 10 paybill namba-inĩ ona thimũ-inĩ citũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe, Ngai kĩgongona kĩa mũrũgamĩte na wĩra ũyũ na njĩra ya finance. Mũndũ wothe wĩhokekete na gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa maandĩko maku matheru, thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki, atĩ nĩ ũgũkũũma cianangi, confirm kiugo gĩkĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩhokekete, arĩa marutaga mĩhothi ya kwĩyendera. Ngai kĩgongona kĩama ũrĩa warĩtie kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Corinthians, confirm kiugo gĩaku, arĩa marutaga indo ciaku na wendo. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩhokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, thayũ waku reke wonekane. Nĩ kũhanda mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mahoi-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ nĩ mbegũ ihandĩtwo, nĩ wĩra marutĩte, nĩ moko matambũrũkĩtie, moko maya manaruta, moko maya manahanda. Gũtirĩ hĩndĩ mekũhunithia, nĩ gũciarithia megũciarithia. Andũ aya nĩ marutĩte magongona maritũ, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndũkareke ũndũ ũrĩa tũhoeire kana ũndũ ũrĩa tũhoete wage kũhinga, mũthamaki wa thamaki. Reke igongona rĩrĩa mũndũ arutĩte rĩmwarĩrĩrie. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre igongona rĩothe rĩrutĩtwo nĩ ndungata ici rĩtuĩke rĩa kũmarĩrĩria, rĩtuĩke rĩa kũmatetera. Kĩgongona gĩkĩ gĩkĩmarĩrĩria, nĩ kũrĩ na indo ciao marutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Anointing ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩmarĩrĩria, nĩ mahandĩte indo ciao kuo. Reke marĩrĩrie Jehova, reke matetere Mwathani. Andũ aya ndoiga nĩ arathime na meguoko-inĩ gwaku Ngai. Andũ aya meguoko-inĩ gwaku Mwathani, wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane, hinya waku reke ũmaigane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa marutaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara iria marutaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩgũnda yao. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mawĩra-inĩ marĩa marutaga. Angĩ mandĩkĩtwo nĩ andũ matagwĩtigĩrĩte na andũ matakwendete, ndatheria indo ciao iria monaga na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũka nĩgetha wĩonanie Mwathani, hinya waku reke ũcere moko-inĩ ma andũ aya. Ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Aya indo ciao itikũhurunjũka, aya indo ciao itigũthira, moko maya matikũhurunja, nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. Ndamathaithanĩrĩra guoko-inĩ gwaku, ngĩkwĩra maririkane, maririkane Ngai. Nĩ matũmĩte wĩra ũyũ ũtĩĩkane, nĩ matũmĩte rĩtwa rĩaku rĩtĩĩo, nĩ magũtĩithĩtie Jehova, nawe matĩithie na wĩgocithie Ngai. Ndamaiga moko-inĩ maku, ngĩkwĩra maririkane. Athuri aya, atumia aya, anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩgocithie nao, wĩonanie nao. Ngai kĩgongona kĩama ĩka ũndũ wa kũgegania, nĩgetha mamenye mahandĩte tĩri-inĩ mũnoru ũrĩa ũciaraga igana kwa igana. Nĩ thengio nĩ kũndua mũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nyamũkagĩra magongona ma andũ aya. Ndĩ mũthĩnjĩri Ngai, mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ, nĩ kũhe wĩra ũyũ. Ndũkanareke mũthamaki tũrute igongona na rĩrĩkũ rĩtuĩke rĩa kwaga kwarĩrĩria andũ aya. Wega waku reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmaigane, ũtorania waku reke ũmakorerere, no makinyĩrĩre wega-inĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. We Ngai, theria meciria mao, theria nĩmĩ ciao, theria mĩĩrĩ yao. Ndametĩria security, makiumagara na makĩhũndũka.
twaranaga hamwe nao, ndatheria rĩera rĩrĩa mahihagia, ndamatigithũkania na mĩrimũ ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ, ndoiga andũ aya nĩ arathime na nĩ atoranĩrie, na wega wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa, Jehova mũthamaki wa thamaki, ndatua matua mega na marũmu ma gũkumbũra na ndũre njarĩtie kiugo gĩaku, nĩ ndahonoka ndatigana na mawaganu mothe. Ngai nĩ thengiũ nĩ kũngũra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndaria hinya na ũtugi waku kũrĩ aya mahonoka na metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani, mateithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre. Aya makĩaria kiugo gĩaku, ndetie Roho Mũtheru amateithagie na amarutage, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen and amen and amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu twakorwo narĩo twanyitanĩra na inyuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na namba yakwa ya thimũ nĩ ĩyo, ũngĩenda kũnjarĩria nĩ 0720 44 34 64. Namba yakwa ya thimũ nĩ ĩyo. Wĩtĩkĩre gũsubscribe, wĩtĩkĩre kũ-like page itũ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Ngai nĩ egũgũteithia. Nĩ tũrĩ na paybill number ĩrĩa ĩrahũthĩrwo nĩ andũ mahinda-inĩ maya, na watũma kĩrĩa watũmana kana nĩ ciringi 50 na kana nĩ ciringi 30 ĩkũrehe rĩtwa rĩa Theophilus Church, tondũ kĩgongona kĩ under Theophilus Church, ona Theophilus TV ĩ under Theophilus Church. Ũguo nĩ wega andũ maikare makĩmenyaga ũguo. Ũguo ũndũ ũcio wothe nĩ ũndũ ũmwe, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maya nĩ maciaro ma kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ũguo Theophilus Church ĩgĩkorwo ndũramĩũĩ, nĩ ũmĩmenyeire haha YouTube-inĩ, ũkamĩmenyera haha akĩgongona-inĩ gĩkĩ Theophilus TV online, na no ũgũthiĩ na mbere na kũmĩmenya na kũmĩtaũkwo. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Paybill number nĩ ĩyo 41981. Wathiĩ harĩa lipa na M-Pesa, wetio paybill number, ũgwĩkĩra namba ĩyo 41981, wetio account number, andĩka rĩtwa rĩaku, andĩka kana nĩ teithio ũraruta kana nĩ offering. Wandĩka rĩtwa rĩaku ndũkwandĩka kĩndũ kĩngĩ, wandĩka offering, wandĩka tithe, ũguo nĩ enough. Ona wandĩka namba ciaku cia thimũ no ĩgũka, no wandĩke anything, no ndũgakĩandĩke ũndũ mũru, wandĩke ũndũ mwega wa gũteithia Ngai. Ta rĩu nĩ ndĩronire andũ angĩ mohĩgĩrĩire mũno, handũ ha kwandĩka rĩtwa rĩao marandĩka mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũgakora mũndũ nĩaikia kĩndũ na andĩka mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega mũno. Nĩ kũrĩ ũngĩ ndĩrakora andĩkĩte okorwo tũrathoma tarĩu Isaia 59, andũ nĩ marũgamire nayo mũno. Isaia 59 kamũra-inĩ ga 15, kamũra-inĩ ga 16, o harĩa mũndũ ateithĩkĩire, ũgakora andũ nĩ mathiĩte makĩgĩaga na revelation ya maũndũ me thĩiniĩ mũno na maũndũ maritũ mũno. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ona ĩno na ndĩthiĩte mũno, nĩ kũrĩ mũndũ ũtũmire kĩndũ ũmũthĩ na andĩka Ezekiel 37 na andĩka kamũra-inĩ ga 6 atĩ njoke ndĩmwĩkĩre mĩkiha, tondũ kũnjĩra mĩkiha yake nĩ mĩregeru, nĩ ĩrabatara gwĩkĩrwo hinya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ wa ũguũri ũcio. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene. Amen and amen and amen. Goodbye. Good night.